tume muno ria woteti tuingire maundu megi horo wa ũgima wa mwĩrĩ na umuthi ndira twaririe horo wa kindu gitagwo ku detox ugo no kigo horo wa detox guthambia giko kiria kiri mwĩrĩ na njiragwo ungi detox mundu aiguaga mwĩrĩ wina hinya wokira ndugukira onogereire umuthi tuguthomithia twina ndagitari Rose John. Ndagitari Rose John ni mũtaaramu wa mĩrĩre koguo ciũria tuko tugicokia ni ciĩgie horo wa nutrition reke ndimunyitie ogeni tutithirigaine mwaka uyu kohana atia Rose John gutina uru ni ndakena ndegi muno ndirio kuo ndina uru no turatindika wira niguo na wanoka maita maingi haha exactly na rimwe gatuendia nginya kira twagirie kuria thani twagire korwo ihana atia no urathi na mbere na guthomithia andu horomigia mĩrĩre na kuja ni ndathi na mbere kumathomithia na niko empower mundu tondu mundu ekumenya tita mundu toy so ni ndathi na mbere kumafundithia through Facebook, Twitter, WhatsApp ogwo ndathi ngimathomithagia na YouTube channel niguo mundu takui njĩtagwo Dr. Rose John, nutritionist and detox specialist. Ucio niguo wĩra ya ndutaga. Karibu sana. Asante. Ndakena nĩ gũka na gwĩtĩkĩra gũka. Tambĩtĩre atĩrĩrĩ detox na ku detox nĩkĩ? Detox nĩkĩ kĩhũthĩkaga na nĩ kuga atĩa? Okay, detox rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũhinga kĩrĩa kĩratũma ũgĩe na gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ ũkamba ũgakĩeherera. Kĩndũ gĩa kerĩ ni kuruta riu kiu thĩinĩ wa mwĩrĩ from kĩrĩa kiuma ho itanamba kũhinga. Exactly. Okay. Ni ũrarĩaga irio iria itagĩrĩire riu nĩ wamba wacitigana nacio na riu ci thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ci thĩinĩ wa mwĩrĩ waku mwĩrĩ waku nĩ ũrakwarĩria nĩ ũrakwĩra kwĩna thĩna kũringana na irio iria ũtũrĩte riu tukaruta iria icio ci mwĩrĩ waku icio ciragũthĩnia arabu riu tugekĩra iria ciagĩrĩire. That is what we call detox. In a simple term. Na korwo ni kuheria giko. Ni kuheria giko kiu turaheria from the cellular level. Ginya cells ine ciaku. Ini higo kindu gitagwo the lungs mahuri exactly. Na kindu na ku boost your immunity. Tondu riria wina giko thiini wa mwiri immunity yaku ithi. Giko giki gikaraga kuna giko gikarite kihana atia? Giko ni gikaraga kundu kuingi. Na riria gikundu kuingi oria giko kihandu hana ukugia na murimu fulani. Toige kwa example, riria giko kida thiini wa mara, especially mara manini na mara manene, giko gikara githiji kwa andu makoragwo na kilo 5 kia giko mara na nikio ndaurona riu era ni maguta ugeciria ni maguta me mara. Exactly, mundu ageciria ni maguta me mara ini no akoya na kilo 4 cia giko cia kioro in short cia kioro kinene gikwamite mara ini na ndaiguaga guthie niki tondu mundu aiguaga guthie nundu irio iria araria nikio turoga twambaga gutiga irio iria araria njuru tukaruta giko giki nigetha riu gukira irio iria tumaga guigue guthi kioro tondu irio iria uriaga cithukitie kindu tutaga na githungu peristaltic movement. Peristaltic movement ni kuhihinya gutindika nginya kinye thiini wa rectum now wigue correspond to nature wigue riu guthi bata so wari irio iria itagĩrĩire peristaltic movement igathira ikakuruta wira those nerves cigakira kwina irio no kwina giko no mwĩrĩ ndũraruta gitũraga kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu gĩatũra kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ ũririkane mwĩrĩ kwĩna ũrugarĩ koguo kwĩna ũrugarĩ cireka atĩa nĩ kũbutha irabutha tondu nĩ irio ũngĩkunĩka njuga maita maingĩ ũkunĩke irio wĩige kabati 3 days ũngĩkunũra andũ ngenda gũikara hau tondu ikununga ũru rĩu ndenda we imagine irio kwĩ andũ maikaraga nacio nginya mwaka mũgima iria rĩire December cirio mwĩrĩ nginya thaa ici cirio thĩinĩ wa mara make na iria rarĩithia yako na ona iria rarĩa no irathiĩ gĩikaraga mwĩrĩ na ũgakora atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩthi bata nĩ ũrathi bata yes no ndũrathi kĩoro gĩothe ũgathi kĩndũ kĩnini koguo mara maya maku no mwaka maihũre piũ matindĩke na matindĩka bado rutaga kĩndũ kĩnini kĩrĩa kĩngĩ gĩgatigara na tondu kĩrĩa kĩngĩ kĩratigara ici fresh ũrekĩra bado nĩ iradecompose nĩ irabutha nĩ ũndũ wa kĩ wa irio ici thĩinĩ wa mara na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ most of the time millions of people reke ngwĩre thaa ici mena cancer, the word cancer as a result ya irio gũkwama thĩinĩ wa mara maku nĩ ta riko rĩaku rĩa nyũmba riko rĩaku tũkĩambia gũthambia nyũmba twambagĩrĩria na riko wona na wambia gũthambia nyũmba nĩ ũkoragwo na indo iria wagĩrĩirwo gũthambia nacio nĩ ũkoragwo na kĩhato nĩ ũkoragwo na thabuni nĩ ũkoragwo na disinfectants nĩ ũkoragwo na mopa ya gũthambia nĩ ũkoragwo na towels na kana duster na nĩ ũkoragwo na towels indo icio ciothe nĩ cia gwĩka cleaning thĩinĩ wa nyũmba so twambagĩrĩria na riko nĩgetha tũgathiĩ other rooms na riko nĩmo mara na rĩu riko nĩmo kuma haha gũthiĩ ũguo njĩra ya irio nĩrĩo riko rĩaku koguo riko rĩaku rĩna gĩko ũkoraga nyũmba yothe nĩ ta ĩna gĩko
you see. So koguo mara maku me matheru, thakame yaku ni theru, cells ciaku ni iraruta wira uria kwagirire, immunity yaku ĩ igũrũ, haya ndũrarĩo nĩ mũtwe tondu every organ ni ra function kana ni iraruta wira uria kwagirire. So rĩrĩa tũrambiria gwĩka detox, kwĩ different types of detox, kwĩ maũndũ maingĩ ũngĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ gũteithĩrĩria mwĩrĩ waku. Kwĩ go fast, ukanyua maĩ matheri, ukaga kũrĩa kĩndũ kĩngĩ, kana uka fast. Dry fast dia advocateaga dry fast unless you have a very tight issue urenda kuhoya na ni urenda ku protest nigetha Ngai akuigue, so that's okay, but not more than 3 days. But health wise is affecting you health wise, ni ratuma ugima waku wa mwĩrĩ wi hatĩka-inĩ. But ugi fast na maĩ is one way of detoxing the system. Hena juices, haya tandira tiriri nitugoka kwe juices katambirie na maĩ nigetha detox na maĩ ri ngunywa maĩ maigana atia na ngunywa maĩ ri na ni muthenya mugima kana ni guteithia naki maĩ na mundu agikara na maĩ kahinda kaigana atia mwĩrĩ ũtarĩ kugarirwo wahe kĩndũ ũraga. Nĩwona wanyua maĩ, maĩ ĩteithagia na cleansing tondu ni uguthi short call, ni ukuigua guthi short call. Haya wanyua maĩ maingĩ ni ukora the stool is getting softened, kana kĩoro nĩ kĩrorora ya tikiumu kĩoro kĩnene, koguo ni ukora ni uraigua gwĩka atĩa guthi bata, ũndũ ũcio ũkehera. The problem is ũngĩ fast na ndũthambĩtie nda, koguo that time ni ukora gĩko kĩrĩa nĩ kĩragucio thĩinĩ wa thakame tondu rĩu wĩ mũhũtu, nginya kĩratetwo nĩ ta rĩrĩ. Exactly. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũragĩte makoro make gwa handũ wahũta ningĩ ũkamacokera. Exactly. Hathogoyo rĩngĩ. Bas ũguo nĩguo mwĩrĩ wĩkaga. Nĩguo mwĩrĩ wĩkaga rĩrĩa wa fast na ũtathambĩtie nda, after 3 days ũkoragwo ũkĩnunga ũru. Wanungira ũguo ũiguo ũkĩnunga ũru, wanungira haha ũkaigua ũkĩnunga ũru, waruta gathigino kanini ũguo nĩ karanunga ũru tondu mwĩrĩ ũrarĩa kĩoro kĩrĩa kĩrarĩ njĩra ya gũthiĩ. Mwĩrĩ ũrarĩa kĩoro kĩrĩa kĩrarĩ mara-inĩ. Tinda njĩra nguhĩ rĩ itanambĩrĩria gũfastia wa njĩra ya maĩ rĩ tondu ka njĩra ici cia ku detox na kĩrĩ nyambe thambie nda yaku. Wambe ũthambie nda ũrute gĩko kĩu nigetha rĩu maĩ maingĩra rĩ marĩthiaga thakame-inĩ, mathiĩ thakame-inĩ rĩ magateithĩrĩria higo kũhingũka, magateithĩrĩria ini kũhingũka, wona na rĩu rĩmwe nĩ cihingũkaga na cikarelease gĩko kĩu, no gĩko kĩu ningĩ gĩkarega kuma. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyuhũthĩra maĩ. Haya njĩra ĩngĩ ya kerĩ ndaiguaga ta juices. Juices. Juices andũ aingĩ nĩ macihũthagĩra ta ku detox, but most of the time kũringana na ũrĩa thomete kana kũringana na ũrĩa njũĩ, detox kĩrĩa juices rĩ nĩ njega na vitamins and minerals tondu mũrimũ nĩ indo igĩrĩ, nĩ gĩko na kwaga. Gĩko kũringana na irio iria ũrarĩa ci thĩinĩ wa mwĩrĩ, na kwaga nĩ kwaga vitamins and minerals. Irio ciaku itirĩ na irio thĩinĩ wacio iria ũrĩaga. Ndagwa itirĩ na irio thĩinĩ wacio nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ waya crisps nĩ warĩa, ĩna irio irĩkũ thĩinĩ wacio? Nĩ waya soft drink nĩ wanyua, ĩna irio irĩkũ thĩinĩ wacio? You see, icio ũranyua ikenie taste buds, but in the real sense irio irĩagwo nĩ cells ũrĩa tugaga. Nda yaku ndĩrĩaga irio, na andũ aingĩ mekĩraga irio nda na nĩkĩo wonaga nda nĩ nene mũno tondu ithuĩ twĩkĩraga irio nda atĩ nda ĩkara ĩ hũnu na ti nda ĩrĩaga. Nginya ũgima wa nda ĩdipendaga na ũgima wa cells, koguo kĩndũ gĩothe ũrarĩa gĩthiaga direct to the cells. Koguo cells ciaku nĩcio cira need vitamins and minerals nigetha itware thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũrĩa ciagĩrĩire. Wenda kũnjĩra atĩrĩrĩ ona ingĩrĩa kĩndũ kĩna cama rĩ, yes, mwĩrĩ ũngĩkĩamũkĩra kũgerera cells rĩ ndũrĩ taste, ndũiguaga kana kĩna cama kana gĩtirĩ na cama. Acha ndũiguaga. Cells ciaku ciroraga vitamins and minerals, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin K, ũguo cells ciaku nĩkĩo iroraga o kĩndũ ta kĩu, nĩcio rĩu iteng'eraga ika-absorb. Kwa ndwara yetu tunapata mũcamo tũrege tu rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ peke yake, ona ti rũrĩmĩ, taste buds. You have the taste buds here. Hau nĩho ũiguaga cama. Na rĩu cama ũcio irio icio ciakinya thĩinĩ wa cells, cells ikaga gũtambũra cama ũcio, ĩgatambũra thumu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa irio icio. Koguo angoro tarĩngĩrĩa irio itarandeithia na ũngĩũra irio iramũteithia na itirĩ na cama na ici ciake ciĩna cama rĩ ciakinya mwĩrĩ rĩ mwĩrĩ ũkuoya kĩrĩa kĩũru gĩtakũteithia to hatima kĩndũ kĩngĩ, no rĩrĩa irio ndũrũ kana ciĩna no iramũteithia mwĩrĩ ũkuoya kĩrĩa kĩega ĩgũteng'era mũno kũgĩra icio. Tarĩu maita maingĩ rĩ ũkĩigua mũndũ akiuga ndikwenda ndawa ndũrũ, ndikwenda ndawa ndũrũ, na ndĩramenya atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ndawa ĩyo ĩrũre rĩ, no ndawa ici cia kĩmerera rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte ndawa ĩyo ĩrũre rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga electrolytes na vitamins iria ci thĩinĩ wa ndawa ĩyo na alkalinity ĩkoragwo ya alkaline. Ũrĩa ndawa ĩ ndũrũ mũno nĩguo ĩkoragwo ĩ more alkaline, na mwĩrĩ waku kĩndũ gĩtagwo pH, acidity
and alkaline ya mwĩrĩ waku tucitaga pH ciagĩrĩirwo ku balance ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ too much alkaline na ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ too much acidic koguo measurement yake ikoragwo 14 so wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ 7 the body should be alkaline 7.5 or 7.4 na njiguaga atĩrĩrĩ kaingĩ anga mwĩrĩ ndwendete cancer nĩ ciendete acid if mwĩrĩ waku wĩ acidic na nĩkĩo ngwĩria atĩrĩrĩ nĩwona nda yaku ĩ ng'omu na case studies ciakwa iria njĩka thĩinĩ wa clinic most of the people ikegwire almost 100% or 99% of the people arĩa mena cancer makoragwo mambĩrĩirie na thĩna wa nda na akasiumu ndamenyaga ũrĩa gwĩka mũcina ndaramenya ũrĩa gwĩka makoragwo mambĩrĩirie na thĩna wa nda either nĩ cancer ya nyondo either nĩ cancer ya ngothi either nĩ cancer ya thakame leukemia either nĩ cancer ya prostate othe makoragwo na case study atĩ ngoretwo na thĩna wa nda for a long period of time na rĩu akaga gũ-solve thĩna ũcio wa nda ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo tugire irio ciikara thĩinĩ wa nda kana gĩko kĩoro gĩikara thĩinĩ wa nda for a long ihinda rĩraihu nĩ ũgũkora nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwĩrĩ nĩ irabutha na tugaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ by products irio ciaku ciabutha thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ ithondekaga kĩna kĩgĩthĩnji ithondekaga kĩmira igathondeka acidity igathondeka mũrukĩ mũru koguo rĩrĩa wĩ mũhũtu rĩ mwĩrĩ ũgathiĩ to the store nĩkĩ gĩikũmbĩ nĩ gĩko gĩkĩ gĩkagucio thĩinĩ wa system mũndũ ũcio agakorwo na kĩndũ kĩretwo chronic fatigue nĩ ũndũ wa kĩ thakame yake nĩ kũnogora tondũ gĩko gĩkĩ kĩagucio thĩinĩ wa thakame rĩ cells ikarega gũcitambũra ikambĩrĩria gũthiũrũka thĩinĩ wa thakame rĩu igatũma thakame yaku ĩtuĩke nditũ ta maĩ ta ũcũrũ handũ ha gũtuĩka light ta maĩ igatuĩka nditũ ta ũcũrũ na nĩho ũkoraga andũ aingĩ maranyitwo nĩ stroke na nĩho ũkoraga andũ aingĩ maraica pressure rathiĩ igũrũ tondũ the blood is highly acidic akagiria nĩ mata na nĩ acidic exactly ndĩgĩganĩra tũmĩkiha arabu ningĩ na rĩu ningĩ ona anene harĩ weight yongerereka rĩ bado maguta nĩ mahihinyĩte mĩkiha kuma na nja na thĩinĩ kĩrĩa mũberethi ũcio wa thakame ũkakundera wakundera no twarĩ ũngĩnyita pipe ũhingũrĩre mũberethi ũnyite pipe haha maĩ marũgaga kũu ũguo rĩu nĩguo thakame ĩkaga ĩkarũga thakame yaku ĩkahaica ũkagĩa na pressure na ciothe rĩ ciumanĩrĩre nĩ ũndũ wa irio iria ũrĩire tondũ irio icio itanakwama nda korwo itikwamire nda nĩ cithire ciauma ũrĩa kwagĩrĩire ciagucio thĩinĩ wa thakame ũrĩa kwagĩrĩire ndũngĩrĩ na mathĩna macio njĩra atĩrĩrĩ gĩko gĩkĩ kĩ mara-inĩ maya manene rĩ nĩgetha ithiĩ nginya rectum gĩcoke kiume na njĩra ya kĩoro kĩnene rĩ gwĩka atĩa nĩgetha kĩgĩthire gĩtindĩkagwo na kĩ tondũ nĩguo andũ makĩaria ũhoro wa laxatives angĩ makaria ũhoro wa atĩ gwĩ tũtawa mũndũ ameragia mũndũ ekaga atĩa nĩgetha kiume kwĩna different types of laxative laxative nĩ ndawa yothe ĩkũringia kĩoro gĩaku kĩorore nĩgetha wĩigue gũthiĩ bata and in fact yuga atĩrĩrĩ that is the best medicine in the world ĩyo ũngĩnyua ĩyo nĩyo ndawa njega thĩinĩ wa thĩ exactly exactly tondũ gĩko kĩu nĩkĩo ũnona kĩra burden elimination channels ciaku naturally mwĩrĩ nĩ wĩkaga detox naturally nĩ wĩkaga detox through the liver ini higo ngothi nĩ tũthiginaga short call through the bladder nĩ yaruta gĩko so mwĩrĩ nĩ ũrutaga gĩko through the intestine nĩ ũrutaga no rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwĩrĩ ũremererwo nĩ kũruta gĩko tondũ nĩ wĩkĩrire makĩria gũkĩra ũrĩa mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ cleanse koguo nĩ tũrarĩa mũno ta rĩu waria ũhoro wa holiday nĩ tũrarĩire mũno na indo tũrarĩire mũno rĩ nĩ ithũkagia mwĩrĩ tũrarĩa too much of sugar cukari mũingĩ biũ cukari mũingĩ tũrarĩire through keki mĩthiguiti wona soft drinks turanyua cukari turanyua cai turekera cukari a lot of sugar thĩinĩ wa mwĩrĩ na cukari mũingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũrehaga kĩndũ gĩtagwo insulin resistance nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩrĩ nĩ ũheanire a lot of insulin nĩgetha ũhote kũbalance cukari ũyũ mũingĩ wĩkĩrire na nĩ ũndũ wa gũtinda ũkĩruta insulin ĩyo rĩ ũkagĩa na resistance mwĩrĩ ũkamenyera insulin ũkaenda gũkorwo na diabetes type 2 nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna cukari mũingĩ uririkane carbohydrates mwĩrĩ ũconvertaga carbohydrates into starch na nĩcio tũrarĩire mũno hĩndĩ ya thigũkũ mĩgate cabaci ngima mũcere na keki icio nĩcio tũrarĩire mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ na andũ aingĩ nĩ mambĩrĩirie kuona repercussion thaa ici nĩ maroka clinic but when they complain we ũrona holiday ũrĩa arekire ndĩrona Christmas ũrĩa arekire so cukari mũingĩ maguta maingĩ tũrarĩa mandathi na tũrarĩa irio nyingĩ cia kũ deep fry mandathi na kagumu ndio cia gũkũĩra-inĩ andũ marĩa tũgumu mũno na mandathi so nona tũrekera
deep fried food thini wa mwiri muno maguta maingi thini wa mwiri icio burden organs ciaku cia kuruta giko ikaremererwo kindu kingi turekirire muno thini wa mwiri ni cumbi kwina irio nyingi cikoragwo na cumbi ciehithite thini wacio ugakora ni uratiga kuria cumbi tondu ndagitari ni akwira wina pressure kana wina thina wa ngoro kana wina thina wa higo no ni uriaga irio imwe ciehithite cumbi thini wacio ugakora bado maundu maku no marathuka tondu uramenya ni irio iriku so roka gwitu tukufundithagia atiri giki ti kiega giki ni kiega na giki ni kio wagiriru ni kuhuthira koguo mwiri waku overloaded na toxins ndungikira rucini ukore wi murwaru no ni irio urite koguo irio icio repercussion yacio ni ikonania wari irio cina cumbi muingi higo irware ngoro irware na pressure haice wari irio cina maguta maingi ngoro bado no ikurwara ndu akore irio cina maguta maingi wari irio cina cukari muingi cukari ukahaica koguo wagiriru guthi to the cause of the problem koguo wameria pill na nducenjetie irio gutiri ndu igwika koguo re mathia makahenyo na gatawate wanyu gataka exactly no kinyo cenjie murire no mwako cenjie murire na no mwaka tukurute giko kiu thini wa mwiri waku arafu riu ngakwira atiriri wainuka muciiri ukuhuthira smoothie uhuthire juice uhuthire kiria uhuthire mai unywe mai no rie ro for example na juice ndiraterwo shosho wina miaka 90 shosho ndiraumaga uriri no athia thimuni ndagitari ona report ya ndagitari yothe ironania ena chronic acid reflux ino ri ni iratuma nginya hingane githuri akerwo ena asthma but it's not asthma na no arahuthira inhira no na ti asthma nayo ni chronic acid reflux ikahinga breathing system yake koguo ni arakinyite andu akaremwo ni atie gwika iyo igitio ngari itikio ndu kitakimana ukundagio kagigatumwo githuri ona angĩ maigua macini tu haha hothe athia cini tu uguturwo cini tu miaka mingi muno no kugĩa na kindu gitagwo esophagus cancer no ndu acid reflux so ukaigua nginya kanua ni gacenjia taste uriaga irio no kanua ni kagagatu kana kanua ni karuru tondu mwiri ni urambĩrĩria gũ communicate nawe ukwira atiriri giko ni too much in the system na iko gigi too much in the system ni kirenda kuma rucio sura mwikiri atia tondu ni njendu maguthikiriria muno rucio sura mwikiri atia shosho undu wa mbere ndiramuhire detox kit nona ndiracoka ndiramuiga on raw food 100% raw food ciana ciake irare ate what do you mean daktari mathe guikara atia kuria irio ndamwira uguo irio heu no irio cingi aria cienjethi na ndanaria kindu kingi arahuthagira juice na smoothie na mai that's all for 10 good days na aranywa detox rucini na hwaini na ndauga detox most of the people ni manyitaga uru detox ti kuharo peke yake no detox is cleansing to the cellular level dawa icio cithia thini wa cells ikaruta kimira kiria thini wa cells acidity ria thini wa cells na giko kiria thini wa cells thini wa higo thini wa ini thini wa joints tone araturago nginya ni joints muno you see ikaruta arafu dawa icio ikaruta giko kiu through elimination channels arafu tuka pump vitamins and minerals through smoothies juices na mai so ogo ni goda mwikire the first day there was healing crisis kwari na kuonania dawa ni iraruta wira na juice ni iraruta wira ni atahikire ni igwira thiurura ni araptire gothi ari na gikoguo giko kihurite oguo riu dawa ni athia koroga that is not side effect muthikiria gido kumenya iyo ti side effect tucitaga healing crisis ni riri ukwira atiriri dawa ni iraruta wira na it was only for 4 days thiko inya thimu citiatĩraga kũrĩ niĩ ndahũragĩrwo thimũ nĩ ciana kahũrĩrwo ngĩrwo mamu akamwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ici nĩcio ikũnjũraga nĩcio ngũnyua angĩkorwo ici nĩcio ikũhonia nĩcio tondũ nĩnginyĩte mũico cũcũ arang'eng'ana na detox ĩyo na raw food. I'm telling you after 10 days grandmother arokĩra na ndarokĩraga ũrĩrĩ arambĩrĩria gũtheũka rĩu arĩa mataramuonete mbere ciana ciake mathiĩ mawaiya na kumbe nĩ iraruta arambĩrĩria kwaria na kwa mũthenya arathiginĩte gũthigina piũ marahũrĩra thimũ marĩa matha nĩ arathigina piũ ndamwĩra exactly rĩu post nĩ ciahingũka ciake tũrimarima tũrĩa twa ngothi nĩ tũrahingĩkĩte nĩ gĩko rĩu nĩ twahingũka rĩu gũthigina kũu rĩ nĩ one of the ways ya kũruta gĩko
so ucio ni twa miaka 90 uraria ru urera mundu wina miaka 30 ari irio ru akabiria gukurora akarigwo ni ati urauga otoria ngukwirite dina thiko 24 itari ndirekira kindu kiruge kanua we nie njikaga detox yo maita meri mwaka mweri wa 2 na November ni ndiriaga kindu kiruge na ni gukure irio na we hau twi nawe na turi na urie na ni ndiraria ru mwire tu akwa wira hari ariaga ndi hau ni nguinuka mucii na nduge no ndiraria ru I'm not doing cooked leo danywa dawa kiroko muthenya rucini no ndia matunda salad muthenya njuke nywe smoothie taru thaici thini wa fridge yakwa kwina smoothie ya nderema cucumber apples na mango na avocado no gakira karia kidogo kana no njikiraga mai ndirio reka detox ndwagirwo kuria anything from animal products kindu giothe kiraumana na nyamu ndirio reka detox ndwagirwo kuthira sukari artificial sugars so detox ni utigaga indo nyingi muno irio huthagira ukabiria kuhuthira uguo program yo direka netikaga thiko cigana detox yagire thiko cigana detox okay me I'm doing 28 days ni direka 28 days no kuringana kana riri njoroge uriaga ki nona niki uraria taru that show for 10 days wigwa araria ro reu after 10 days ndabiria kumwongerera cooked not kindu gikarange agacamura ngwaci acamura ngwaci yo yahia kana nduma kana irenge kana marigo magacamurwo nginya na makoro reu cigekirwo blender cigongererwo kindu ta spinach ta cucumber nona na no aranywa dawa ciake so ici ciramwe vitamins and minerals kiria mwiri ura need mwiri arwarite ni giko na kwaga tondu riria giko kithini wa mwiri ri kwina hindrance irio itikinyaga to the cellular level ko mararigwa giko iki gikaraga mwiri ri ndikuma wathi kioro tondu wathi waria tondu no rikira guthi kioro ri kiuma kimigatigwo bado kio thiko nyingi na njiraga mundu atiriri nigetha umenye giko ni gikoragwo mwiri kana kioro nduthiaga giothe ndakuhe laxative ni gitumaga giko kiume gikoragwo kimite ko nginya keiro kwina ngimaruta kihana rami tio na kwina ngimaruta kikute na mamira na kwina ngimacoka kuruta mamira maingi afu mundu akamistake akauga atiriri ndiraruta mamira maria magirwo gukorwo me ruthingo-ini rwa mara no macio ni mamira maria matagirwo gukorwo thiini wa mara na twaruta kwina ngimakoragwo na notion ati ni uraruta nginya friendly bacteria aca ni nguonagia atiriri ni twathambia nda friendly bacteria ugucithondeka atia thiini wa mwiri tondu ndawa ndirutaga friendly bacteria irutaga giko kiu gikaga atia thiini wa mwiri ona ungifast thiko 3 utarite kindu ranywa mai peke yake ndakwera laxative no kuharu no fast thiko 3 na nduraria kindu but no ukuharu tondu mara macio mferegi uyu ni uremetwo ni kuruta giko giothe uria kwagirire kagutake mara manini manene matiri gukona kindu matiri gukorwo kina giko matiri gukorwo mena giko unless you eat nona ni uraria na kwina irio irathondekwo no maka gukorwo kwina giko kirathondekwo koguo giko kiu kagirwo niku atukiria another meal giko kiu ni kuma kirauma taru ndo ndeka detox mundu rajuragia atiri na riu tondu ni uraria irio njithiri ni urathi kioro ndamuria atiriri tongo ng'ombe ni riaga mahuti ndithia kioro na ndiria irio nduge haya kanjira atiriri na kwanza riu ngathi kioro maita meri muthenya na ndirahuthira laxative video tondu hindi ndeka program iyo nyuaga laxative twice a week or once a week not every day laxative ni dawa ni dawa gafurugutu acha ni powder powder gwikira mai ni uringie ikira mai ni ukaringi ukanyua ona ici cia guthambia thakame higo ini cells ciaku no menya wega wa dawa wina active ingredients iria ni ina medicinal value wona koguo irathambia angikorwo hena uibori ikauburia uiboria no riu juice ngimburia uibo juice irakwira atiriri nduri na vitamin C igakuhe nduri na vitamin A igakuhe kironda giaku ni kirarega kuhona niki nundu wina indo deficiency ya indo igiri wina deficiency ya giko na wina giko na wina thina wa deficiency ya vitamin A na vitamin C nikyo kironda gitarahona nginya kianda koguo wekira vitamin C na vitamin A na giko kiri oho ri cells ku absorb atia ndanyita koguo no maka tuhingure elimination channel oria ngwiraga atiriri sink ya riko ikoragwo blockete yakorwo blockete ugereria kumea ni block waitiriria mai mahiu nigetha mai macio magere mathie nginya septic tank riu irio icio uraria ri itirakinya cellular level ni tondu wake ni ku block
the system ni blocked. Tateithia mundu wina kana anjira kana gatigira kioro kinene nigathia ona thikũ ithatũ kana ka mĩaka ĩtatũ ĩna tũgũgeka atĩa ina maita maingĩ tene ndagĩtarĩ watwara mwana kĩndũ kĩa mbere anungagira mũtwe na andũ nĩ marigagwo nĩ ndagĩtarĩ aranungira mwana mũtwe nĩ igwaga gĩko kĩu gĩ thakame-inĩ ya mwana kuma nda na nĩ agũkũria ona ũtamwĩrĩte egũkĩra mwana nĩ athiaga kĩoro kweri ũkamwĩra ca ndathiaga tondũ rĩu kĩoro kĩu kiumire nda gĩgathiĩ thakame-inĩ nĩ irio iria arahe mwana. Imagine thikũ ici tũrarĩa ciana na processed foods yatwitaga cefe nĩcio ũrarĩra mwana nacio. Niĩ rĩmwe thiaga handũ ngaigua exactly icio nĩ iria exactly irio iria itarĩ na irio thĩinĩ wacio no ciĩkĩrĩtwo additives cikongererwo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gwĩtaga wĩ nyũmba kamucamo na kamuruke kega kwĩna kĩndũ gĩtagwo sodium glutamate ndarigwo muruke nĩ kĩndũ kĩũru kamutarariko kega exactly sodium glutamate ĩkoragwo ya addictive is a neurotoxic tondũ ĩkoragwo ĩcetaga hakiri ciaku ũrĩa kĩndũ kĩu kĩrĩ gwĩtaga na nĩcio nyingĩ ciĩkĩragwo thĩinĩ wa irio koguo irio nyingĩ processed na maita maingĩ tugaga atĩrĩrĩ tũtige kũgũra irio refined tondũ ikoragwo refinedĩtwo arabu ikongererwo kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma ũtũre hau na nĩkĩo wonaga atĩrĩ hena indo imwe ũngĩruga gwaku na waruga ũkarigwo nĩkĩ itaracama ta iria cia mũkawa ona hena mandathi ũraruga gwaku no wagũra mandathi ma street. It's so different out of kũringana na kĩrĩa waruga gwaku taste is so different. We ndũgĩciragia nĩkĩ we ũgeciria we ndũĩ kũruga but ciĩkĩragwo additives njua atĩrĩrĩ harĩa ũgeragĩra ũkĩrĩa nginya kamũtura kana kandathi kana kagumu ndũgatĩrĩra exactly na rĩu ũndũ ũcio nĩgetha ũkweherere rĩ ũndũ ũcio wa gũgwĩta rĩ tugaga layer of addiction. Andũ nĩ makoragwo na layers of addiction ũgakorwo addicted to sugar addicted to salt ona kwĩ mũndũ wĩkĩraga cumbĩ na we ũraigua wĩ mũrũrũ piũ no we nĩ ekuongerera mũndũ ũcio nĩ addicted to cukari kwĩ cumbĩ kwĩ maguta na kwĩ irio fulani we addicted gwĩ keki theri wonaga keki ũkainaina ũguo nĩgetha ũgĩre kwĩ mũndũ wonaga cabaci akainaina nĩ addicted nĩ arenda gũtiga yes ĩno wendi mũno wa gũtiga no ndangĩhota nginya heo ndawa cieherie ũndũ ũcio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake cieherie ũndũ ũcio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake rĩu gũcoka back to normal na mbĩrĩria kũrĩa irio ciagĩrĩire rĩu gũkorwo icio nĩcio arenda mwĩrĩ wake nĩguo ũrenda. Ndagĩtarĩ he kĩndũ kĩangenia wanjĩra atĩrĩrĩ tiga no rũrĩmĩ tu rĩ na taste buds rĩ gũthiĩ andũ angĩ mwĩrĩ ũmenyaga ũrĩire kĩ exactly umenyaga kĩrĩa kĩna bata naguo kĩgucia kĩrĩa kĩna bata nakĩo rĩu wona rĩu wekĩra irio njũru arabu rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩkĩraga kĩega kana no wekĩra kĩndũ kĩega ũrekĩra kĩndũ kĩnini nĩ ũkũforce cells ciaku kũrĩa kĩndũ kĩu kĩũru. Haya tanjĩra atĩrĩrĩ mũkabira kayo rĩu nĩ cibo kũrĩa karatina aranjĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ndagĩtarĩ kana cinnamon turmeric wheatgrass hibiscus chamomile kana iteithagia kũ detox kĩndũ kĩrĩa ĩkaga rĩ twĩraga it enhances nĩ kuongerera yongagĩra for example nĩ ũrekĩra thĩinĩ wa smoothie tugaga value addition you are putting value addition to your smoothies so nĩ ũrongerera smoothie yaku ĩkorwo na hinya kiasi kwĩna indo twĩtaga baobab moringa nĩwona icio nĩ itũmaga irio icio ciaku cikorwo na ũhoti fulani ũrĩa ũtũma naguo ũtekĩrĩte exactly. Haya tanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma andũ mathiĩ gym mũndũ agatinda gym nginya ũgateng'era kũrĩa karura tondũ nĩ ngoraga andũ aingĩ mũno rũcinĩ no ndarate kiro tondũ ũrathiĩ gym wauma gym no burn 500 calories ũgacoka ũkaingĩra mũkawa ũkarĩa 1000 calories nĩkĩ weka ũrĩa tugaga when the diet is wrong medicine is of no use. When the diet is right, medicine is of no need. Ate? Tacokera rĩngĩ. When the diet is wrong, medicine is of no use. Rĩrĩa irio ciaku ci njũru, ona ũheo ndawa ĩrĩkũ ndĩngĩruta wĩra. Haya, hĩndĩ irio ciaku ci njega. Rĩrĩa irio ciaku ci njega ndũranindi ndawa ciake tondũ irio ciaku nĩ nda, tugaga reke irio ciaku cituĩke ndawa na ndawa yaku ĩtuĩke irio. Tondũ ũrwarire nĩ kwaga irio, ti kwaga ndawa. Kana kũrĩa irio njũru. Exactly. Ũrwarire nĩ kwaga irio. Ti kwaga ndawa aca nĩ tondũ ũrĩire irio njũru itarĩ na irio thĩinĩ wacio wanjĩra nĩcio irio iria ũrĩaga nĩcio ciheaga mwĩrĩ waku hinya wa kũruta wĩra exactly na tugaga kĩrĩa ũrarĩa ũmũthĩ nĩkĩo gĩkaria rũciũ kĩrĩa ũrarĩa ũmũthĩ ta rĩu ndaciarĩire mũrata wakwa wĩtagwo Njoki I think andũ aingĩ mamũĩ Njoki wa Magui na arahe ka history itaramenyaga ũkwa horo wa ngui areraga ngui ici cia kũnungĩra macukuru aranjĩra atĩrĩrĩ
ndingĩenda mũndũ oke gũkũ gwakwa ena chocolate kana kĩndũ gĩothe kĩna chocolate ndamũria nĩkĩ tondũ ngui ĩngĩrĩa chocolate ĩyo ĩkũrwara na ĩkue. I didn't know that. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũtumia angĩhũthĩra indo cina chocolate mũno nĩ icenjagia kĩndũ gĩtagwo hormonal imbalance. Na njoki ũcio nĩ anjirie ngũgeithie na my sister Shiko araumire US, she's around, aranjĩra ngũgeithie mũno etagwo Betty Anderson, aranjĩria ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Koguo ambe uhe namba yaku nĩgetha kamũcokia kũria kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Namba yaku mũndũ angĩenda tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno twana tũmagiĩte makĩenda detox kit ĩno makĩenda gũtaarwo maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrĩre tũngĩhota kũmarĩrĩria haha thĩinĩ wa studio. Namba yaku ya thimũ mũndũ wĩtwo Rose John. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 390 411 411 ya mwisho ni 411 0723 390 411 kana 390 411 390 411 0723 390 411 na no maje the Facebook page jitago Adams Natural Health Center no mafollow hau Facebook page na nimekuona namba cia thimu Adams Natural Health Center. Thank you very much. Yes. Kamau no wathikiriria Rose John muno ni my sister ati mundu aratengera njigu gatindo kioya macuma ugacoka ukanina hinya wa kilo kindu ta 200 ugacoka ningĩ ugathii ukaria nyama na kanyama choma na kinaki ukongerera kilo 200 ugakonera watu sure muringa teithagia mwĩrĩ na ketho ndĩkũmĩigua ngarigwo mũringa muringa ni supplement andu aingĩ mamĩhũthagĩra ta detox but it's not a detox ni supplement supplement ni kuga atĩrĩrĩ ikoragwo complex food complex food ni kuwa ina vitamins na minerals iria mwĩrĩ ĩra need. Koguo muringa no wĩitĩrĩrie irio-inĩ ciaku cimetha igũrũ muringa no wĩkĩre thubu-inĩ rĩngĩ wa ngũkũ ũcamũrĩte ũgĩthiĩ kũhĩa ũgekĩra muringa hau thĩinĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkĩingĩ no urie tondũ nĩ irio muringa nĩ irio when I say supplement it means food koguo andũ akũgũra supplement ũkameria tablet rĩ gũra muringa guo mwenyewe ikĩra juice-inĩ yaku tondũ niĩ ngĩthondeka smoothie njaga muringa ta iciko igĩrĩ nene ngekĩra koguo muringa is a supplement. Kĩa mũico andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra ndimũ maĩ ma ndimũ nĩ mateithagia detox kana nĩ mateithagia kũhe mwĩrĩ hinya. Maĩ ma ndimũ nĩ alkaline koguo nĩ mateithagia mwĩrĩ ũguo ũraigua no maĩ ma ndimũ nĩ alkaline makinya thĩinĩ wa mwĩrĩ ũtambũraga ta alkaline ũrĩa ngwĩrire kĩndũ kĩrũrũ rĩ mwĩrĩ ũtambũraga ta alkaline ũkoragwo alkalinizaga mwĩrĩ waku koguo ndimũ nĩ njega ũkĩmĩhũthĩra na maĩ mahiũ na no wĩkĩre rĩu cinnamon ndaigua mũndũ akĩgweta cinnamon no wĩkĩre turmeric but no andũ marigagwo atĩrĩrĩ kwĩna cinnamon ndawa na kwĩna cinnamon spice ona ũngĩ Google nĩ ũkuona kwĩna cinnamon cassia na kwĩna cinnamon ceylon no andũ matiũĩ ũguo ũthiĩ ũkagũra spice ũkahũthĩra ta ndawa turmeric the same turmeric kwĩna spice na kwĩna turmeric dawa so ona ũngĩgerwo turmeric kwĩna species makĩria wa 30 the same thing so no tore ũngĩhewa aloe vera kwĩ mũndũ ũrahũthĩra aloe vera ya kĩronda akahũthĩra kwĩhaka ũthiũ ngĩruta nginya ngũkũ ĩngĩarwarire kĩhuruto rĩ manyira twĩraga tũtinangie kĩruma tũgĩatũre maita merĩ tũgĩkĩrĩre maĩ-inĩ ngũkũ ĩkanyua kahora na biribiri hamwe kĩruma nĩ ndawa no rĩu kwĩ kĩruma rĩu teyo nĩ ndawa ta ya nda kana malaria iyo turahe ngũkũ exactly ũrũrũ ũcio rĩu nĩguo alkaline nĩguo ũratũma kĩruma kĩu ĩrute wĩra na kwĩna kĩruma gĩa kũhaka kĩronda tarĩu tene twĩ cukuru rĩ nĩ wonaga he kĩndũ gĩetagwo GV ndamĩona nona GV wahakwo ithe ndĩatuĩkaga papo nĩ aloe vera kĩarĩ kĩruma kĩu thengi mũno nĩ ndakena mũno nĩ ndagĩtĩkĩra gũka nĩ njũĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno na ndagwĩtarĩte rĩngĩ ũgagĩũka nĩ ngũka na wanjĩra mũndũ no ethondekere kaũndũ kau mũciĩ tondũ rĩngĩ no aremwo nĩ gũka gwaku na rĩngĩ ndarĩ na mbeca no ena tũindo tũu nĩ rĩngĩ na handũ arona tũindo tũu no ethondekere no ethondekere mũciĩ ndagĩka ĩmwe tu ya kĩmũrĩ ũtwĩre mũndũ agĩthondeka ka detox gake na njĩra ĩhana atĩa ũremwo nĩ gũka gwaku for example rĩu no ahũthĩre kĩruma kĩu no yo kĩruma rĩu ĩgũthambia nda atarĩ na ũhoti wa gũka gwakwa no anyue juices icio nĩ harĩ ikũmũteithĩrĩria no anyue smoothie ĩyo no anyue maĩ nĩ wona haya na gwĩ kĩndũ rĩu thĩna wa kwĩra mũndũ kĩndũ rĩ wahota kwĩra mũndũ mũng'ei athiĩ arore kĩndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩo nĩ wanyita so in medical world tũtiendaga client athiĩ on the ground gwetha ndawa tondũ gwĩ ndawa ihanaine tondũ nĩ gũkwa history nĩ he mũndũ wathiĩte gwetha kĩndũ kĩngĩ twĩtaga ndariganĩrwo na Gĩkũyũ na nĩ cihanaine nĩ kũrĩ thumu na nĩ kũrĩ ndawa exactly no
similarities they are almost the same no riu mundu tari professional ndangimenya nikio nikio ithuĩ twĩkuo nigetha ndũgathi gwetha kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Asante. Hau ndio tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũroraga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa gũtheria mwĩrĩ nĩyo na gĩkũyũ kana nĩyo na gĩthũngũ gĩtagwo detox. Na gũka nĩwathoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ wakĩheo namba ĩrĩa ũngĩaranĩria na ndagĩtarĩ nayo nĩgetha ona yo gĩteithĩke. Hau ndio tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ ĩrĩa tugaga thanks God it's Friday. Ndikuga ũhoro tondũ nĩngũcokeria na mohoro maitũ na njĩra ya nguhĩ. Nake Kamau agĩtugĩre ũhoro. Thengio mũno tũrokane rũciũ Ngai atũkinyeria. Ngwendaga tũthi na ndagĩtarĩ Rose kuona ndĩritũ. He bata. Tũthi ngonithani na ndĩritũ. Thank you.